Nĩ thikũ nini tu thutha wa thikabu wa kanitha wa Gatoreki kũũria thirikari ĩtĩkĩre ng'aragu ĩrĩa ĩkuo bũrũri-inĩ nĩ yakĩrĩirie gũkĩrĩrĩria. We are in state of hunger, a looming disaster. We hasten to appeal to the government to declare the current drought a national disaster in order to beckon the international community to step forward and support the many Kenyans who are suffering from this predicament. Na thutha wa president kũgĩa na gĩikaro na timu ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ng'aragu na kũrora njĩra cia kũhũrana nayo kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ atangathĩte ng'aragu ĩno ta ũgwati. Gũkĩrĩ ũũ, nĩo rĩtianyiti itemi othe kuuma thĩinĩ na nja wa bũrũri gũteithĩrĩria thirikari kũrũgamia mĩbango ĩrĩa mĩige ya kũhũrana na ng'aragu. Nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa mararũgamĩrĩra tabarĩra cia ũheani wa ũteithio wa irio, akĩmera makinyanĩrie maũndũ mothe na njĩra ya waragania na matikae kũgeria gwĩtongia na tabarĩra ĩno. Akenya mirioni 2,700 nĩo mang'etheirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu, imwe cia kaũntĩ iria igũmĩirwo mũno arĩ hamwe na Turkana, Marsabit, Samburu, Tana River, Isiolo, Mandera, Garissa, Wajia na Baringo. Ona wakorwo thirikari yugĩte kũrĩ na irio cia kũigana nginya mweri wa gatandatũ makũmbĩ-inĩ ma bũrũri, nĩ ĩgwĩtĩkĩria ũgũri wa irio nyũmũ kuuma mabũrũri ma na nja kũrĩ athĩi arĩa mahetwo marũa nĩguo gũtigĩrĩra mathogora matinathiĩ igũrũ mũno. Mũrurumo-inĩ wa kerĩ wa kũhũrana na ng'aragu gatagatĩ ka mweri ũyũ wa kerĩ na mweri wa kana, thirikari nene ĩgaĩte mũigana wa ciringi bilioni 11 na harĩ mbeca ici ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 7,300,000, nacio thirikari cia matũũra ikaheana ciringi bilioni 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.